Kanitha-inĩ wa Catholic wa Resurrection Garden kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo gũtabanĩirio igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ĩrĩa yũĩkaine ta Silver Jubilee ya ũtungati wa Sister Lucy Njoki ũrĩa watuire itua rĩa gũthomera ciĩgiĩ ũmwarĩ mwaka-inĩ wa 1993 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23. Ndamenyire masista ma mũtheru hana mwaka wa 1992 na mokite gwitũ parish ya Kaliko by then na twaina seminar ya 1 week for the young people, the youth, na thutha ũcio nĩ twaririe na sister ihinda-inĩ rĩu tũikarĩte kũu tũkĩmenyana na for the course of 1 year nĩyo twa communicateaga na thutha ũcio agĩcoka agĩũka mũciĩ na tũgĩcoka tũgĩũka gũkũ. Nĩ niĩ Sister Lucy hĩndĩ ĩrĩa aiguire akĩenda kũingĩra kĩũngano anyandĩkĩire marũa ngĩmakora hau metha-inĩ ngĩũria mũirĩtu na twĩ nake gũkũ rĩ marũa yandĩkĩra wakuga atĩa mbaĩra kabasha ngĩtumũra ngĩrora akĩnjĩra don't target sister, what is your comment? Ngĩmwĩra ni ũhoro wa gũtuĩka sister I have no objection, no korwo hihi nĩ gatume igongona karĩa karathimithia family itu. Mũthikabu wa diocese ya Kericho Alfred Rotich nĩwe ũtongoretie igongona rĩrĩ rĩa mitha rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ũgemu nĩ ciana o hamwe na amwarĩ angĩ magĩthũngũtha na kũina nyĩmbo cia gũkũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa mwanya. Gũcokeria Ngai ngatho tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ Kenya rĩ nĩ tũrakena tondũ akoretwo nĩwe wa mbere gũcelebrate mĩaka 25 kĩu nĩ kĩrathimo kũrĩ Ngai, koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Ndũmĩrĩri yakwa harĩ sister no kũmwĩra thiĩ na mbere ndagacoke na thutha ndĩmwĩrĩirie ndamwĩra rĩu nĩ Silver Jubilee ingĩenda ũthiĩ Golden Jubilee ona kũhote kũthiĩ Diamond no wega onako ũgathiĩ ũgĩthiĩ na mbokora no nĩ ihinda rĩega. Kũringana na Sister Lucy Njoki, thabarĩ yake ya ũtungati ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, ĩndĩ wĩrutanĩri wake na wendo wa gũtungatĩra Ngai na mũingĩ nĩguo ũmũhotithĩtie ndakagwagwe na gũtiganĩria wĩra ũyũ. Patience na listening it help people tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũratukana na andũ kuma kũndũ na kũndũ because kĩũngano gitũ nĩ missionary, koguo nĩ people they are mixed from different countries. Rĩu mwatukana rĩ traditionally kana ũrĩa andũ mekaga maũndũ they are different, but you have to be patient and let love guide you. Sometimes ni jigua yani I admire her na ngauga I wish ithuothe no tũkorwo tũhana ũguo tũkũrĩ ũguo tũrĩ na capacity ya kwĩnyihia tondũ by the way tũrwo witũ nĩ kwĩnyihia na gũkorwo tũrĩ andũ a kwenda gũthikĩrĩria na kwĩrutĩra ya ũguo nĩ na arutaga wĩra wake na ngoro ĩmwe, yani nyendete wĩra ũrĩa I entrust. Family na arata a Lucy Njoki makĩyumĩria kũnyitanĩra nake agĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya nĩ mamũganĩte kumana na wĩrutĩri wake makiuga nĩguo ũmũhotithĩtie gũtuĩka atĩ wa mwarĩ wa mbere kuma kĩũngano gĩa St. Anne kuhota gũkinyia mĩaka 25 ya ũtungati gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Resurrection Garden kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.